na hikitio ni muthuri umwe mwega muno wetagwo Bishop Alan Kiuna. Ni wega muno akorwo mundu muwiri mugungu ni ukumumenya umuthe na ndirenda o invite arata aku thaa ici niguo mututhikirie tondu ni tukwaria maundu manene mega maguteithia kihiko giaku. Na ndirenda kinya gucokia ngatho ati kaingi muno andu ni maratwariria na magatwira ati ni micii yao ni irakwo ni undu wa program ino tukoragwo nayo na ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu nikio tukaga niguo andu mateithike na mundu one njira ya gwiteithia na kumira na kwaga musukasuko so ni twambirie na mahoya baba thiini wa ritwa ria Jesu tuka mbere yaku na twakuhoya ati Ngai witu utwaririe huthira this channel Ngai utwaririe na niguo tukuigue na tugwathikire tuteithie Ngai witu ati marriage iria thaa ici ciena maundu maingi cia andu mararua kumenana kwaga kuiguana na njira nyingi. Ngai ndaguthaitha utwaririe Jehova niguo micii icokanirire hamwe tondu ni tui we niwe wambiririe kihiko na wambiririe tondu wi Ngai mwega. Ni twakuhoya Ngai witu tuteithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Yes. So riu turambiria kuga atiriri ati no uthikagiriria weri mataro urutaga ku ni acio makwaragiria na ndira nyambiria na kuga atiriri Bible yugaga atiriri Romans 10 muhari wa 17 ona ndikumithoma no kuga nguga njugi atiriri faith ri yukaga na kuigua witikio ukaga na kuigua ringi ni wanyita he mutumia Bible-ini mutumia uyu ri atuire auraga thakame atuire emurwaru atuire athiaga kwi ndagitari agathi kwi uyu agathi kwi uyu Bible igatwira atiriri nginya mbeca ni ciathirite ni undu wa physician tondu umaga kwi ndagitari uyu ndarateithika agathi kwi uyu ndarateithika guti undu uroka thakame no iraura mwaka ungi no ungi 12 thakame no irekatia no iraura no mutumia ucio ni aiguire ati agika atia akeigua na faith yukaga atia witiki yukaga na kuigua mutumia uyu akeigua ati Jesu ni arahituka aigua ri akiuga haiya ucio ingihutia gicuri ndimuhutie tu gicuri uguo ni ndahona kuigua gugituma agie na witikio ati ahutia ni akwagira ni gutwira atiriri kiria turaigua ni important muno na tutiagirirwo ni kuignore maundu maria turaigua tondu andu aingi muno micii irathukio ni kuigua andu marathikiriria maundu matari na njira na niguo ndenda umuthi turore tondu Bible igutwira atiriri Proverbs itagwo atia thimo inya 23 Proverbs inya 23 igutwira tumenyerere ngoro citu tugandi ngoro citu niguo tondu icio nicio iteithagia muturire witu uteithagio niki ni ngoro citu ungiaga gucimenyerera gucigad Eriga atiriri makiria ya macio mothe rangagira ngoro yaku nigukorwo nio githima kiria githerukaga muoyo njira life itu muoyo witu umanagira nako na thini na ngoro itu ithitiguo riu andu aingiri matiramenyerera ngoro icio no ririkane ati hau niho life yaku igwika atia niho muoyo waku uri ungiaga kumenyerera maundu matiguka wega riu ri tuge atiriri ati ni wega uririkane kuthikiri uraigua ni very important ndugathikiri o maundu mothe na indo ciothe na andu othe menyerera muno kiria kiraingira matu-ini nyambirie na riri andu aingi muno ni marathikiriria history ni riri kuria umite thiini wa muturire waku personally ugakorwo maybe ni wari na relationship itarutaga wira ugatwika hati na uyu agakuthukia ngoro uyu no anyita ngoro twacoka he ngoro uyu agaguthukia ngoro uyu agagwika atia riu ri waingirire kihiko no ndwitikitie no kirute wira ni undu wa maundu makuhanikiire history yaku ri niwe ra inform present yaku so
Uraririkana uria andu managwika, ukarora muthuri uyu kana mutumia uyu, ukona ona noguo magwika atia, noguo gunjika. Riu koguo we urathikiriria migwambo ya riri history ya kuria umite. Uyu tiwe mwari nake, nwanyita, no maitho maku ni undu wa history urarora ki tari owe. Tagu muturire waku ndungicenjia tondu ki andu no aria ni mahanaine othe. Riu urarora mundu na ki na kumana na history, maitho ma history. So no nginya uririkane mugambo ucio wa history ndugaguteithia. Tondu first and foremost mugambo ucio ri urakwira maundu negative. Ndurakwira maundu positive. No ririkane reke ngwire. Nonsense kindu giothe gitari na hope. Okay. Kirigiriro, mwihoko. Utangikorwo na mwihoko, undu ucio uguguturia thi. Mwihoko niguo utumaga mundu agokira. Tondu mwihoko niguo utumaga mundu akarora rucio. Mwihoko niguo utumaga mundu agacangamuka. Mwihoko. Nwanyita, akorwo ni kihiko-ini na nduri na mwihoko, nduri na hope. So koguo ndurahota kurora mbere wone kuria murathie. Na history ni weraka atia? Irakwariria gakwira gutingihotekeka tondu woria wanona mbere wanonio ni andu aya. Nwanyita? Niguo. Na riria kaingi tondu ndingiri twikora uguo tondu andu ingi ni aguraru riria urarora thutha ri wigwo ni kurora hina caution tondu ona no guteithie ningi guki kwigitira maundu koguo balance iyo tugu create atia. Balance iyo ni wega muno uririkane atiriri nikio turauga mugambo tondu mugambo wa history ucio wa kuria umete ri wa uthikiriria ri uriroraga mundu uyu na maitho mau na matingi guteithia. Ni wanyita ni tugucoka tuone wagirwo ni gwitikiria migambo iriku. Ni tukurora hau turarora ni iriku tagirwo ni guthikiriria to ni iraguthukiria na ndiguguteithia niguo. Na uthome riri Bible yugaga Proverbs 3 kuma muhari wa 5 na 6 ati wihoke Ngai, wihoke Ngai, tiga kwihoka we mwenye, wihoke Ngai, mwirorere, trusting God na ngoro yaku yothe. No umenyo waku na ndukihoke umenyo waku mwene tondu umenyo waku riu no ni umenyo waku history ri ithe ti umenyo waku niguo tiga kwihoka uguo uwi wihoke Ngai atiri no umu trust ati ni agwika atia ni agukunyitirira na guguteithia. Wa keri ri ni personal conviction maundu maria wonete riri maybe sister yaku marriage yake ndiarutire wira, maybe parents yaku marriage ciao ndiarutire wira, maybe arata aku itirutite wira. No nyita ni kurwa ni haro ni bara ni ki ni maundu maingi hau riu niho wikaga atia uthikagiria migambo iyo ya uria ino ni yagoire ino we kigwa riu we uikaraga weterire yaku riria kagwa we uikara tondu ne wetagie tani yaku gikagwa ri kihiko ni murathi na tani riu ngakinyirirwo we weteirio ni ri ngakinyirirwo tairo nginyirirwo na kio giakwa tondu itirutaga wira kahinda kanene ri uyu aikarire miaka 5 uyu ngi ni ageririe aikarire 6 uyu ngiri akigeragerie ningi gikere 8 ni ri ndi wa 5 kuru kuma eu kuma anytime uyu mundu hota guthi ru na uramurora ta aguthi you know umororaga te hakuwe guthi thabari na wirede no hanyita riu nawe ukihariria tondu ni migambo rekate urathikiriria migambo ya andu aria matekire atia mata succeedire na marriage riu uguo niguo rekate urethikiriria ndagika ya muico ri ugakora ati kweri tondu no amenya Bible tweraga ati oria mundu areciria noguo gwikaga atia niguo gwikikaga riu koguo we wi hau ureciria uria itakaruta wira tondu maria uwiri matirutite. Twi hau Reverend Joy na point nyingi reke tuke hau tondu wari twi mahinda-ini maritu
maria turona warora mena left right and center angekorwo ni hiko igathira na njira njoru kwina njuragano ni undu wa wendo koguo ngakiona hi ruciaro ruru ona wanaigua ya nini makiuga riu kihiko ni giake angekorwo niguo ndume koguo twi mahinda-ini maritu angekorwo wina mundu urarunga kana uramenta ni wega kumwira at least acunga to an extent akamenya ona ni kuri mwena mwega wa kihiko muno miena miega ya kihiko ikiri kuo nyingi muno na ni miega na ni tukurona na tuone twathiathia hanini kwi miena mingi na reke ngwire ni wega riri ugatiga gukorwo thiini wa kihiko witigirite tondu ni kurathio tondu kwina guoya wiho ni tondu waingira guoya uririkane as a man thinks uria ureciria niguo gwika atia kiu nikio ukugetha so ni wega muno wambirie gwiciria atiriri niki kiratuma ndore marriage na mwena na njira ta ino you know ino ndiakirutire wira kiu niki kiratuma ndicirie ona yakwa ndikuruta wira niki kiratuma ndicirie kihiko giakwa ri nigi guthuka tondu kioria nigiathukire twi hamwe ni wega muno mundu athikiririe fiu ni migambo iriku iyo irakwariria tondu ndirakwe migambo ni mingi na life ri tukiaria mari ni kuonagia maundu maritu tari utha ici ri wauga we everywhere no reke ngwire ni gukuonia maundu maritu life tondu life ni gwihana na gutiri hindi ati life reke ngwire life ikoragwo na season umuthi kwina riua rucio kwina mbura rucio ruru kwina rucini rirakiura eni ona riu ithe ndiararekiura riu ri noguo kuraga kinya kihiko-ini rimwe kwina riua rimwe kwina ruhuho rimwe kwina maundu maingi no riri utige guthikiriria migambo ya maundu mau maingi ni wanyita mugambo ngi andu marathikiriria ni wa tradition tradition ni unduire ma culture gwitu clan itu ri tutiekaga uguo gwitu ri tutiekaga gwitu ku atiriri eu no anyita reke ngurie ta njira kana ni mugikuyu waturire marriage ni mugikuyu kana ni muthungu kana ni mundu kana ni mujaruo kana ni muikamba kana no ni mundu wathondekire marriage gutire mundu wathondekire twamikorire hau na ni kiugo ni Ngai ombire marriage ti mundu ni wanyita riu ugakirehe ma tradition riu ukoga gwitu tutiekaga gwitu tutithiaga gwitu tutiekaga gwitu riu urathikithie migambo yake ya unduire ya ma tradition ni icio cwanjiraga atiriri ati angiahurirwo ri niwe wathiaga gucogotha muthe amuhure tondu aga kuhurwo ndaiguaga emwende na no ikarite muno ta nguthite ithe wang'ania aya akumwetha kinya aguthu akumucogotha nginya huru akumucogotha aguthu akaigua haiya wendo uri oho Ngai ni oka nduri amwende curi uria nduitwo niwe waire story ino akanjira ati mungiikarire muno mutahuritwo ri ta atumia ri ni mwaiguaga aca mundu ndaramwenda so mukamucaria we mwenyewe maicũcũ-rĩ athiĩ agetha mũthuri we kamwetha na no arĩ mũkora agũthwo ikobi ũguo akauga kumbe ndĩrĩ o kuo ũkaigua wĩ mwende tondũ nĩ wagũthwo nĩ wanyita na nĩkĩo atumia rĩu ta acio-rĩ meraga mũndũ atĩa ũmĩrĩria marriage-inĩ ciaku andũ nĩguo gũthiaga wahũrwo makobi ũikare o hau tondũ rĩrĩ nĩguo gũthiaga rĩu ũyũ nĩ mũgambo ũrathikĩrĩria tradition ati kemila niguo gwikaga niguo twikaga if anything ona ni wakora andu makuria ati ni arathiete na hau ati ni ona ni uyu ucio kirĩrĩria mutheki kirĩrĩria ati ni ngayano njithi ni wanyita muthuri ni ngayano njithi njira riu-rĩ andu aingĩ ũmũthĩ ũyũ marathikĩrĩria kemila kuria maumĩte kwĩ mila ingĩ ikoragwo nditũ biũ na itarateithia at all ndĩrakwĩra ũngĩthikĩrĩria mila nyingĩ ũigua ũrĩa mekaga
you know kinya riu ati uka inheritwo ginya maundu maingi ugakorwo kwina maundu maingi muno kimila marathie na mbere riu na iyo niyo migambo reka atia urathikiriria ona he amwe kimila tradition yugete atiriri ta riu weta mutumia ri brother in law waku ri no oke na gwathe o uria muthuri waku agwathaga no oke na gwathe na kwira uria gwika no uria gwika no uria gwika na wike no akuhure na brother ndangiaria muthuri woguo ndangiaria tondu riri ni uguo niguo tradition yetwirite atiriri weta mutumia wakwa ri brother ciakwa no nginya ugeka atia ugacithikiriria riu takinjira kana kihiko kiu ni giguikarika no andu aingi ni mareka atia ni marathikiriria migambo ya tradition ugakorwo rarumirira tradition oi gwitu ri niguo kugite gwitu ri niguo twiragwo gwitu no riri migambo yo ndigateithia marriage yaku ira brother yaku gukuhura ri brother in law yaku ri gukuhura kwa guteithia atia na bible ekwirite atiriri usubmitire muthuri waku your own husband your own in fact bible yongerire kiuga own no ti andu ao yaugire your own husband no anyita ti ati andu ao othe riu mare muraini uyu arauga arenda cabaci uyu akauga arenda ngima uyu akauga arenda mucere ya cafe cindigirwo nyeni tamaka na ti muthuri guo no tradition niguo ireka ati irakwira riu uthikiriria atiriri we ni migambo iriku urathikiria tondu direction icio ti njega haya mugambo ngi andu marathikiriria ri ni wa arata number 1 murata uyu ri marriage yake ndiarutire wira ni undu wa itumi ciao na no korwo una ndiari thina tiwe wari thina tutirauga niwe wari na thina no marriage yake ri ndiahotire gwika atia kurugama ndiarugamire ni wanyita ucio ngiri ndetikitie marriage una ndetikitie ni undu wa murugamo wake na ni mwitikirie gwitikia uria arenda tondu niwe ni wanyita ni wanyita no riu we ri ni witikitie marriage wi thiini wayo no migambo iria urathikiriria ni uria injuru arume othe ni mahanaine maumire bathi imwe ni maciaritwo ni mutumia umwe reke ngwire meciragia undu umwe ndukona muthuri uta othe reke ngwire no wanyita riu weri ui kuu matu utegete biu urathikiriria biu na nguhe rugano he mutumia umwe makigia urata as a couple riu uyu ni mutumia na muthuri makigia murata mutumia muthiangu we ari mukuru kumakira miaka no anyita ari murata wao akikingira ta murata wao eri na akiingira wega na makienda nai ari na mbia muno riu akamatwaraga kundu makaria magathie ki na ni couple no nake ri agicoka kiambiriria kuoya umwe akoya muthuri agathie akamwira tuindo twa mutumia agacoka akoya mutumia agathie akamwira tuindo twa muthuri na akarikia othe ameraga ndukauge ndukere muthuri ni ngwirite undu ni tondu nie ni guguteithia ndiraguteithia na ndukamwire we ucuthiririe wone akera mutumia atiriri hindi no ri ugaikara handu hana no ndukauge undu ukireki akera muthuri atiriri tatiga one haria guikara uyu reke ngwire uyu ndari hamwe nawe reke ngwire ona umuthi ndaguka guikara hau nawe tatiga nie niguo ndironirio ke ngwire mutumia aronirio no ni roho mutumia guthia gaikara ku haria riu uyu ni uramathaka karata uguo no matirame na matiraranirie tondu matarakeranirie to marero no uyu niguo na mbia uyu niwe arama drive uguo na mbia tondu arakwira uguo agacoka gakumandika 20 ukauga ni una ndingiuga no anyita ndirakwira atiriri ugathikiriria umenye migambo iria urathikiriria riu uyu ari supposed gukorwo murata wao no murata uyu kumbe ena uiru wa kihiko kiao
nĩ araigua ũru atĩ nĩ mahikanĩtie nĩ wanyitana nĩ mendanĩte rĩu nĩ araigua ũru tondũ we ndarĩ ti married rĩu akamathũkĩria ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ magĩũka gũtigana rĩ tondũ rĩu nĩ maratigana rĩu makinyire handũ nĩ maratigana tondũ rĩu ũyũ arathũkia agacoka agathũkia mĩena yerĩ makagũthana ũguo na matiramenya kũrĩa kũgũthana gũkũ kũrauma hĩndĩ ĩmwe rĩ mũtumia akiuga kaũndũ atagĩrĩirwo nĩ kuga mũthuri akiuga tambotige what wauga atĩa akiuga niĩ ndĩrerirwo ũrĩa mũthuri nake akiuga ũrĩa arerirwo kengwĩre magĩcoka kũikara thĩ makĩona kweri ĩyo nĩ ndaimono yarehetwo gũka kũmathũkĩria kĩhiko na mationaga nĩguo ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria ũhoro wa kĩhiko gĩaku nĩ very important acio nĩ gũtigana matiganaga nĩ gũpaki mapakaga maremanirwo rĩu maremanirwo marauga aca niĩ rĩu niĩ ndikũhota na matiramenya atĩ ũrĩa ũramathũkĩria nĩ mũrata wao ũkoragwo au nao magĩcoka gũkĩra ũguo kuona nĩkĩĩ kĩu kĩarĩ nyũmba yao nĩguo mamakire nake orire ndarĩoneka kinya ũmũthĩ rĩrĩa mamũgũtũkire nĩ amenyaga nĩkĩ kĩamũrehete rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ inyuĩ athikĩrĩria ũmũthĩ mũmenyerere mũno nĩkĩ kĩu mũrathikĩrĩria na nũ ũcio ũramũtara tondũ mũndũ ũrĩa ũramũtara ahota gũkorwo ona nĩ gũtũmĩrwo aratũmĩrwo nĩ caitani nĩguo amũthũkĩrie marriage ĩno rĩu ũmũthĩ rĩ couple ũyũ nĩ marriage counselors rĩu nĩyo mathiaga makera andũ ũrĩa matiganaga nĩ ũndũ wa mũgambo wa mũndũ na mũndũ ũcio arĩ mũrata wao nĩ wanyita so mũmenyerere arata acio rĩ na ndirauga arata nĩ oru tondũ kwĩ arata ega na kwĩ mangĩgũtara wega no nĩ ũrore atĩrĩrĩ were story yake ikarĩte atĩa hakũrora arata rĩ he bata tũkarora tũkakorwo na arata maratwarana na values iria twĩ nacio cia kĩhiko tondũ harĩ arata akothe hati arata akothe metĩkĩtie kĩhiko nĩ kĩrutaga wĩra tiguo ũguo koguo rĩ mũndũ ũcio hihi rĩrĩa wahikania nĩ wega ũkamba ũkamũiga ti kũmũte ũkamũthongathongia na hau nĩ gwĩtagwo rĩrĩ ũgĩ nĩ kũhũthĩra ũgĩ nĩguo tondũ rĩu ningĩ gũtingĩgĩtua no nginya rĩrĩ wahika ũmenye atĩrĩrĩ rĩu wĩ kĩwango kĩngĩ rĩu ndũrĩ kĩwango kĩa ũirĩtu na wana ũrĩa mwarugaga rĩu wĩ mũhiku wĩ mũndũ mũgima rĩu wĩna mũciĩ rĩu ndũngĩtua mũciĩ waku tarĩ ũndũ wa gũcangacanga na gũthaka nĩ wĩhokeirwo ngoro ya mũndũ no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mũgima wĩna ũgĩ tondũ kĩhiko kĩrũgamagio nĩ ũgĩ so tiga gũthikĩrĩria ũyũ arauga ũyũ akauga no igua mĩgambo ĩyo twaria ũhoro wayo nĩ mĩingĩ na no tũkĩte twĩna mĩingĩ nĩ njũĩ bangĩte nũti ũguo nĩ mĩingĩ mũno ũririkane atĩrĩrĩ kwĩna kinya ũrata gũthikĩrĩria rĩ nĩ warĩkia ũhoro wa arata atĩ ũgathikĩrĩria ũũ na matirĩ na mataro mangĩgũteithia umĩre handũ na warora mũtũrĩre wao rĩ ndũrona maumĩrĩte ũrarigwo atĩrĩrĩ nĩ ta mũndũ ũrĩa weraga mũndũ atĩrĩrĩ ndĩraruta na ũhoro wa success agacoka akwĩra no ũkĩhe fair nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩa financial distinction and wisdom and agacoka gakwĩra fair na ndarĩ na kĩ na finance icio arandĩka ũhoro wacio rĩ ndara apply nĩ wanyita nĩ ta mũndũ rĩu ũrakwĩra maũndũ kengwĩre kĩhiko rĩ ti ũrĩa ũthomete ibuku nĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩa ũikarĩte thĩinĩ nĩ wanyita na ti kuga atĩ andũ matitiganaga rĩmwe rĩ gũtirĩ maũndũ nĩ mahanĩkaga na nĩ mũtiganaga ona we ũtakwendaga mũtigane nĩguo mũreri wa kamembeti witũ ndĩrambe kwaranĩria na Reverend Kathy Kiuna tũroria ũtaragwo nũ thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku ũthikagĩrĩria mĩgambo ĩrĩkũ na yathi na mbere na gũtumbũrĩkĩra down kũrĩa mĩgambo mĩingĩ ĩkoragwo ĩkiuma thĩinĩ wa kĩhiko gitũ ĩkũrĩa tũkĩgĩraga mataro na ririkana no tũgĩthiaga na mbere twĩna mweke wa gũkũnengeria ciringi 300 o mũndũ wothe ena mweke mbeca ici ikorwo iciake ũkũrika harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku wĩkĩre paybill ya 570 31 account name ũgwĩkĩra kiugo Jaza ũgekĩra ciringi ciaku
ciaku 99 ngakunengeria ciringi 370 account name ikira kiugo Jaza we no korwo wa 18 years guthie na iguru haria hothe uri we mutumia we muthuri no ukorwo ukiongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira ni njira huthu muno makiria thini wa ikire karedi na hotani eri ara gukorwo gigituga na shekeri cio 300,000 Kenyan shillings ni ndu twagithii na mbere gukorwo tugikiaria uhoro wa mataro thini wa hiko nyingi ni irora na hi warora close ni guthikiriria andu aria matari uthikagiriria value ciaku na ciao ri ni iratwarana no tuthiete na mbere ni iratwarana ucoke uririkane atiriri andu aingi kinya ni marathikiriria aciari ni wega guthikiriria muciari akorwo araria kihoto no ti guthikiriria akorwo ni kuingirira kihiko kianyu tondu aingi ni maraingirira matiuĩ ũrĩa mũikaranitie muthuri waku ti wao kana mutumia waku ti wao no anyita no ni maraingirira tondu marenda kihiko giaku gikorwo ta kiao twi hamwe riu ukambia kwirwo uria gwika uria no nginya uthikiriria atiriri arandara akindara ri arandara undu agiro ni kundara kana ni undu uria areciria we mwenyewe ati ni wega njike tariu aragutara tariu tuge atiriri agutarage tariu mutumia mathainlo arakwira thairia wagiro ni kurugira muthuri waku atiriri atiriri atiriaga thaa cigana ariaga muhana ni arikirie kuria hau ni aumire riu ri turari uhoro no anyita mataro mamwe no nginya wicirie kana maumite he Ngai kana mataro mau ri ni marauma hakiri-ini ciake na muthenya mwe turigia na ndereti ya aciari tondu aciari ni andu abata muno thini wa miturire itu muno very important muno tondu kuma mari we munini maundu maria makoretwo magigufundithia niwe mundu waku niwe contact yaku ya mbere koguo andu aingi ni maremagwo ni gutiga guthikiriria muciari tondu mundu niwe waguciarire Jehova agikwihokera we muturire-ini waku koguo boundaries icoragirwo ha mami araigirio no ndiguthikiririo no na tari kengwire kaingi kiria kiratumona maundu mathukeri ni ta especially arume arume ri ni makoragwo na bond imwe na manyina bond ditu muno na ni njega tondu wendo cio ni mwega ni wega kwendana ta mother na son no he handu igikiraga igakira ati muthuri ri ona ndangithikiria mutumia wake tondu nyina ni auga ati ona tuge he kundu muguthiaga no nyina ni acenjia riu hau hena thina tondu riu ni atumia ri marara ni muthuri uyu na muthuri egatagati na ni amendete ri na ni arona nyina gitio na nima no na mutumia ake negire kuheo gitio arafu ucoke he Biblia yugite atiriri utige ugatiga nyina na thoguo uthie kwi mukaguo kwi mutumia waku I mean mukaisa now no niguo ni mutumia waku niguo uthie kwi mutumia waku uguo niguo kiugo gikwirite riu kaingiri andu ni maranyita uhoro ucio wa manyina muno ugakorwo riu ri una nduri na hakiri ciaku cia kwira atiriri acha gutiguthi uguo ni undu serious ginya undu uboirite down kuri irio ni ndanona muthuri ura mutumia wake riu cabaci ni wakiruga no ici tita cia mami njira kana mutumia ucio ri riu njira mutumia ucio kwanza riu umenye ni aingirio competition ni kihitahitano riu ri kihitahitano tondu riu na cabaci icio arirugaga was tondu riu ri ona waruga ati ari tondu itigakorwo ta cia mami wanyu ni wanyita na ni wega muthuri akamenya atiriri uyu ti mami wanyu wahikirie ni wega muno muthuri amenye uguo ti mami wanyu wahikirie koguo cabaci ciake ri cige na thutha ambirie kwenda ici ni cia mutumia waku haya twi hau haciari ri andu aingi ni subconsciously tondu njui ni wikite kindu gitagwo psychology mundu ni ethaga tariu ugietha muthuri ri ni wikoraga uretha
ore kiria oi tondu twethaga kiria twi familia nakio aiko ndonire wendo wa baba na ndonire baba ahana uri niguo haha subconsciously niguo wethaga uthuri hana baba na hi ona thuri noguo tondu mamu wanyu onire ahana na ndungira mundu mamu wao ni mwega kana ni muru tondu ni mamu wao ni mami wao mami enjeraga atiriri mami wanyu ne kiritho umenye ni mami wanyu ngamwira he ni ma kana rumaga andu itura gukagaya na ndungira kana nyuaga gakoma hau ne mami wanyu kana baba wanyu hi ona mundu subconscious agietha mutumia ri yakoragwo agietha kaundu okani ka muciari no riu kugerekania ni wega niguo nie mwenyewe ri na ni ngwirite uguo ni njugite ha uguo before ati baba ari mundu mwega muno ati ithui nie na sister ciakwa the sister eri tugicaria athuri tweraga ngai atiriri matuhe athuri ta baba witu ni uri ari mwega athuri ta baba witu tondu ari mwega muno niwanyita na no corona my brothers ri mendaga atumia ta mami wao na riu undu faniri ni ati ona mami wanyu kana baba wanyu hana atia andu no methaga tondu I think uguo niguo mundu agikiri ati akurire uria ndeuga ni atiriri he handu hakiraga ati riu hagatuika atiriri ona tiwe urara ni nyumba yaku riu ni mami wanyu uramirana riu ona we ndumenya ona ndugaga niki gikurio kana ukauga atiriri he kuria murathi gugacenjio he kiria muraria gugacenjio he uria mureka gugacenjio kinya mbeca niwe uraria niwe urauga uria iri huthagirwo gwaku riu mataro mau ri mau asa ndagirwo ni guthikiriria tondu riri we ni waranire nyumba yaku no he mataro mena bata imangindeithia no ti ati nie live life yaku no anyita uri andu matwaraga ciana cukuru ukamera no nginya uthome udagitari ndetukira wendo wagatuika gutuika ndagitari na ndiatuikire no nginya utuike Nure andu ingi atumia ingi aciari ingi ni marenda kihiko ri kihane uria mendaga kiao kihane riu ugakorwo uratindikiriria ciana muno na ti wega so migambo iyo ri no nginya we ta mutumia kana muthuri uthikirie muno menye niri kwi uragutindika guthikiriria no ita no nginya andu engi angiri marathikiriria media we ni to we Sabe tuikirie tondu riu twaingira kuu kwanja Facebook we na ona bado turi oho andu aria me ihiko-ini kwina fakeness nyingi muno very a lot net kuga very misleading ni wa kamera so kama kiuma ha mutira ni ona ndirare na mutumuri tu ungi hindi ngiaroire mahua ndirareirwo au mahua aroya mahua mau areka arahurwo kabisa gathaka araga post arauga ni tarurio ndimwende ndirauga riu nie no ni live eno ti kwirwo ni live nie ni ndareherwo mahua ni amoya ni ahurwo bica na theka uguo nauga from bay ndauga ngai mwathani eno na ni kundeithia kuhunjia kitambe tukude to hai tugire nditi fakeness Mureri wa Kameme TV twaria utaragwo no thiini wa kihiko giaku uthikagiriria uthomaga ki uthikagiriria muciari no geka uguo thiini wa mucii waku uhana atia Gitwamba tugire nditi tucokererie ni tugucokia thwa kahinda gatakiri kuraihu na ndirikana no ngicoka na kimanjika gia ciringi 300 no akimenya njira ni huthu 5703131 account name kiugo ni Jaza ciringi ni 99 ngicoka na igerie muhotani witu wa gatatu no kwa ihinda riri tukunde mai tucokerie thwa kahinda gatakiri kuraihu